Kumana na kuongerereka kwa riboti cia mĩaki macukuru-inĩ, rũhonge rwa gĩthomo nĩ rwambĩrĩirie kũrora mĩtino ĩno ya mĩaki na ritho rĩngĩ. Minista wa gĩthomo George Magoga akiuga kwaya gũkorwo nĩ andũ marĩ na njama ya gwakĩrĩria arutwo gũcina macukuru marĩ na mũbango wa kwĩguna kĩũmbe. I have information that I cannot give you in public, but some of these burnings are syndicated through people, perhaps who want to benefit from it. So we will continue to encourage our people to take charge of their children, and that's one of the reasons why we are allowing them to go home. Magoga ũrĩa warĩtie mwena wa Naivasha hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa ataaramu a wagĩrĩru wa irio gũkũ bũrũri-inĩ, anĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩigĩte thĩ mũrigo wa kũrũgamĩrĩra hathara yacũngĩrĩrio nĩ ciĩko ta ici, na ithenya-inĩ rĩu mũrigo ũyũ ũkaigĩrĩrwo ciande cia aciari. If we catch those who are bold enough to touch a building, first of all, their parents will rebuild the building. The government will not pay a penny. Secondly, if we catch you, and as you have seen, first of all, that information is going to be on your record for the rest of your life. Gũkĩrĩ ũguo augĩte thirikari nĩ ĩrecũrania na kwarĩra mĩbango ĩgiĩ kũnina macukuru ma gũkomwo, mĩbango ĩrĩa augĩte ĩracirĩrwo gĩkĩro-inĩ kĩngĩ mbere ya matua makinyanĩrio. But going further, the government will consider the concept of boarding schools. I think it is too comfortable for children. The children should come from home. Luckily, I am not the one who is going to implement that one. Amenereirie aciari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũtũnia ciana, akiuga mũtugo wa gũkua ciana ta matumbĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracangĩra ciĩko ta ici cia gũcinwo kwa macukuru. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.